nigetha Ngai arugamia andu aria ehokeku. Yes, and you know okorwo mundu atakiri mwihokeku ni hakiri ithe wa mundu ucio. Yes, the devil himself. Is your father. Gutiri atianga ni gatagatiine. No, when you are being unfaithful to God. Yes. Your father you are serving the other one. Of course. That angel who was in heaven. And he saw heaven, he said to hell with it. He came down here. And even the angel said, that is a man. It became a fallen angel. Yes. Yes. Ni tondu riu hindi ungigituika ati nduragiathikira uge wa Ngai ri na nduragitwarana nake ri. Yes. Na ithe gutikiuga atikiri no ri uragutereva no ri uragutereva ucio riu niwe ithe wa mauru mothe. Yes. Na Ngai ni aregire kurikia nake tondu Ngai ni angekirikiria nake akiuge nake to hell with you. Yes. Na amutigiria ro ugo na ndiwe ni ndingira kuongeuria atiri yangirira saitani no rungathio ero ngirigwa atiri yakire hinya ukimunina na hinya kumunina no ni undu wa tondu Ngai ena rwendo ri na agatwe kindu gitagwo free will. Yes, you can choose. On you are there choosing. You are choosing either to obey or to disobey God. Yes, ogo koragwo wi hau ona ke mucukani ri ni ngiraga ngeuria ati ai kono ne ti uria ikenero kwa hanaga ri na agacoka gatuika ati ni atuika riu hatiri undu tanganja ni arutororwo kou ri na ni arehwo thino na no ithe wa mauru ri. Yes, ngiraga ngeuria ati kero ngathi uruko ruhana atia itondu ni akiragwo ni akahia na ndio ndio ikenero ria kwa hana kano kana hiyo nake ndari experience hell no nginya ikorwo ni oi horo wa uria ikenero ria hana ri ukigona guku hero ni uria nayo hana ndui no ko ndari athie hell ni no ko ni geteriraga akwa ikarite ta ithu no ko ni atirero ngithoma ibuku ria kuguurerio ri ni ria ritiega muno ya tuika horo wa muthenya wa muthia. Yes, the Armageddon. Yes, and the last days nigakiuga wega horo wa uria aria matagakorwo marehokeku na aria matendete mwathani na makanyarara Kristo uria magaikio icua-ini mwaki wa tene na tene hamwe na mucukani. Yes, wagwetha thurika no ko gatiri gathie kundu ku hena possibility akawajathire hell gatiri gathie ako gatiri gathi na nikio gaterira ndu no thio cuthie wone mwaki ucio ukire mwathani ehe nderira mauru maria mothe na mahia maria mothe ndinamo na rungathio na kwenda guikarira giti giaku nderira saitani erire ngiri uguo maundu toikara wega ithuĩ ona reke ngwire nginya iguru ringirigwo Kristo ngite gukua riki ndo kwari kurathana kwa Kristo agwirire the humanity. Yes, ndigucia handu saitani akoragwo included. Or he is completely condemned. Yes, ona angirira gutiri undu ngithie ndiwiciria no nake no erire tondu nona riu nake riu undu uria wiho no ni kwenda kuoya mahinya maya niguo ndirakira ngeuria atiriri you see na utarugo nawe ungithie wonio uria hero kuhana ri na wirwo guku ni kuo riu ugutura tene na tene uhiaga ri ndui ni gucokerera mwathani umwire ihi reke ni uria wothe reke kuringana na wendi waku gucoka kurumirira uria we wendaga niguo gucoka kurumirira. Yes, mini riu tabe tu saitani aza ojere atiriri niki kengegiria wonete mwaki wa tene na tene na icua na ati kuu ni kuo gaikio wage kwirira. Yes, ndio kuhota kwagio wega muno ngikira kiratu-ini giake ngindi wa Ngai ni ndio mwana wa Ngai ndirenda wiciria ta saitani riu ahora siria watu utika kiresiria aza otwelimbise otelatere nikegiria wirire onete mwaki ucio izua wazo kokona wale wedo tondu no weno wewe kire na mucengi ukire hau wiroreire. Yes,
probably mundu ucio ri ngoda rĩona orũraga gũkũ mena kaini na mũndũ ũyũ ndĩronire gũkũ abiti nyanya mũtheca itu kiuga atĩa ũcio nĩ mũtheca itu mũndũ ũcio ũrĩa mũnene na ũrakerwo kũrũra arorũra gũkũ ĩthĩ tiguo no ngoda rĩona iherero tondũ nĩ akĩagĩirwo gũkĩona mwaki ũcio ũrĩa ũhana acoke kwĩyawa nerire na ndũĩ angĩrire aguo kuoherwo Ngai ndũĩ nĩwe ũhanagĩra God is loving agĩkĩra ũkĩmuohera nĩkĩ akorwo we nĩ akuohagĩra arĩa agakuohera Saitani agĩkĩra kuohera Saitani nĩkĩ rĩa kwenda rĩrĩ arĩa mũndũ igaga atĩrĩrĩ ona ingĩgathiĩ ikenero yone igatuga ndathi ikenero no wĩtie kanya wambone iherero wone ũrĩa mwaririe na gathuri gagũkoria atĩrĩrĩ gautarĩ mũtu mwega we tondũ agĩkorwo wacagũrire kũhĩa na warĩ na ũhoti wa gũcagũra ũndũ ndio ona gũkĩrehe tarabu ciao marehire kũu igũrũ rĩ nĩgetha kũrehwo mbara ĩyo gũtuĩkaga nĩ kwarĩ na mbara nene mũno Saitani akĩrutũrũrwo kũu nĩ Michael na Rafaeli the Archangels makĩmũrutũrũra nĩgetha harũkio gũkũ thĩ rĩ ndũĩ hatieragwo atĩ atwarirwo icua-inĩ iheragwo arehirwo nakũ na gũkũ thĩ na akĩhana mũndũ agĩa na dominion yake ya gũtũhĩngĩca tondũ nĩ atũhĩngĩcaga we nĩ atũhĩngĩcaga ũcio ũkĩraga wĩ mwega ũgĩcoka ningĩ gũthiĩ gũkoma ũtete Maxis na itetu ũtigĩtie 8 nĩ ũndũ wake tu ningĩ ũkawathiĩ kũhera ningĩ rĩngĩ ũrimũ atĩrĩrĩ nĩ kangĩhera kamũndũ kau kangĩhera nĩ rĩu maũndũ ma wĩhia nĩ macoka thĩ ndũĩ rĩu maũndũ marĩa akwĩraga wĩke moru angĩũkaga gũkwĩra wĩke mega nĩ angĩkwĩraga agakwĩra ĩhĩ ũguo wathiĩ hau ũthiĩte ti hega tiga maũndũ macio no rĩu goka kũringe ona nĩko wagũĩka kũringagĩrĩria Saitani akĩaragia biũ ũkaigua raũndĩrĩ nĩ araria ũrĩ hau ũkaigua nĩ araria sawa twende na nĩmũtwaranaga nake ategũtĩra mwambanagĩrĩria nake ũmũthĩ mweri 19 na nĩ aramenya wega nĩ arenda ũkehia mweri 31 gwakorwo gwĩ Saturday mweri 31 thikũ 12 by the way ndagĩgũtigithĩria mũkoragwo nake na nĩarokaga gwakuo wega ategũtĩra na kabuku na nginya ngirabu na mĩcoro na mapu mĩcoro mĩiganu enayo na gĩkwĩraga tũu atakahitia takau ndoragia kau kahitia kanini we nawe ona hĩndĩ hece ndũrĩ mũndũ he hĩndĩ hece okire haha kiuga atĩrĩrĩ akĩraga kĩrumba atĩrĩrĩ atĩ mahĩtia mehia ma andũ nĩ maingĩ mũno Ngai ndangĩtindanĩra na mehia ma arũme na atumia ngiuga au atĩ ũcio orĩtio nĩ wa kĩrumba kana arĩ mũtumia wagereri kũrĩu we kĩrĩa mĩcege-inĩ ũhoro ũcio aimara migũrũ atoka atonya gĩthaka asante sana andũ makiraga magora tikũmweteria amũhĩtĩria na rĩngĩ ona nĩ gũthikagĩrĩria akaigua hatirĩ future hatirĩ future ndũrĩ handũ ũkoragwo na mũbango atĩ wa ũrĩa mũngĩikarania there is no future ona you see no arie nginya ona ũrĩa mũgũikarania no akũrora rĩ mũndũ ũretia binji ndũrĩ na cioneki ndũrĩ na mavision atĩrĩrĩ ndũĩ gacathi no augaga atĩ anga nĩ ikaragĩra rũtungu tĩrũkuona araiga ũguo na peri no arakĩigua maũndũ macio nĩoĩ nyũmba yake nĩ gacingo na akamenya atĩ rĩu ningĩ ganĩtio na cuka maũndũ macio no amaiguĩte ekwaga gũthiĩ nĩkĩ mũndũ nĩ akiraga gũthikĩrĩria akaigua maũndũ marĩa ũraria rĩ kĩroto kĩrĩa wĩna kĩo rĩ
aguthikireria kaigua nikirota outdated. Yes. Unduria ungikenda gwaka no ungikenda maica maikare. Nikihituke ni mahinda ni maroraga ni arakorora. Ni ara ni maikara makiroraga kanora rucio rahanaga atia kana irora hanaga atia umuthi uhana atia akambiria kuyurio na rucio ri. Nduri ikinyo gakorwo wikite atia ukinyukitie ukarigagwo mundu aragute niki. Ndomohete ukamuria umenikosea? Hapana. So stop tu kunipenda? Sijaacha lakini I just need a break. Just feel I need a break. Ukamuria you sure that you love me no more? No. Mimi sijasema hivyo. I've not said that, but I'm teaching myself. I'm training. Tono adwa nimendaga riri. Yani kaundu keho yani is like you are there and you are not there. Kaundu keho by the karamuoni atiriri. There is tomorrow na nironeka wewe kahaka here and there. Ono kori kina rigi no na nikona ni mafama ni maita maingĩ ni mahenagio muno. Ni andu acio riu akahaka hariu na mundu oka akuonio niguo hana o niguo akakorwo ikeire rucio. Ndiro kuona ona ukaigua ni ukwenda kwa associate na mundu riku na mundu ucio ugicoka kumenya ri ukamenya ni tapeli. Imeda mundu uroneka ni mundu ndungituika ati uikarite o hau ati urarivo muthenya ucio tuikarite oro hau gukuroro gwakona hapa kutoka tukutane na huyu mtu nani marora muno nyago summarize thimera muno no menda kurio na kana ndi ahutu na ndi hindi maria kala ya caring Ogamoria, do you mind taking something? Yes, you are caring. Yes. Okamwira nginya uri ahana. My dear tamakareke gwire sometimes ni ugenagia muno taru no uguo urenjire ngobe uguo racienjire ni irauma wega muno ni hana wega muno ni utacienjete ni ko ciembuce kiasi no graduate no cienjete mukagua niwe Mugagwe niwe Onia kuigwa wega uyu uraigwa wega taki tondu ni mpenzi ogamwira umesukwa poa iwo ati uliniambia hiyo style inaitwa aje agikwira ri ya conro sijui what ati agae kiundu kia muthemba ucio amwira ka blouse ka wikirite by the way karakuruta wega tora kagirire ondo ngigituika go mwacemania na mundu uraigwa ruto arauga atia Meroroka no raigwa tara basiasi barekerire ni ona ndana ngenia ale muiki waku urenda ati akoikire agukinya manene kumurugabia wimwira atiri ndwakira kiando makimenya ni urandigire kando surprises ndiona guko icagire ndukanecira ati na guko icagire ati gutikona surprises ciekuo ciekuo nginya ona kou no ri guko Nairobi ni ko ikoragwo ikiri nyingi guko cia Nairobi there is a lot of money involved in surprises of course yes atari ona ukikorwo wina kaireti urenda ri you also need to invest. What do you invest in? Or with is cash. Yes, the besa anyway waigwa na surprise ni ukamenya there is a lot of money involved. Yes ukabo kamugutha data bado yes ciathiko thate manyita ciathiko thate cia ngiri igiri kamwikira thimu-ini yake yes ni surprise number 1 data bado nigetha na karagerie ukerati ndaguma online ni undu ndari na data online yodo wa mabrutik naiva online na gugutumagira mbica ciake ona no surprise tigota kiuga nigetha we nake ndodo wa data wamuikiria data riu nigetha hote guikagiria mabisa na kutumia picha bwana yes na we ona koragwo sawa those are surprises ni kuri mundu by the way turana ndari atumirwo kindu ta kiu yes na mariona mundu atereci ati ni akamuhikia aikona ngota ukuria data bundles what are you doing with him yes unafanya nini naye ni mtu ambaye akuhitaji Nikola mwagira mo niko ndo niko tindane atara tindanira nawe
mutupe bo muhonie kidata akoro yoni na throughout yes nigetha wa muikiria ke WhatsApp yes akoro sawa amuri unafanya nini saa hii akahura mbica agaguikiria akoi hau si unaona yes kuma hau ni hari to surprises ingi o ile ciokaga na monetary pesa tha thita na 59 cia muthenya ukamugutha ngocigana igiri thimu-ini M-Pesa ni M-Pesa ngũigiri tha thita na 59 no gacoka hau kamuma thutha na message have a nice lunch bon appétit ogwo tinogatithio ngogera muhahibu ingi ngoici you are watching a lot of soaps ngoigire na yuri komprati wandu mategerete araguti omwirage ndogethie kahora ale nginya masa ibo mamenya ni urandeire no nginya ogitengere thie kahora we aji angirigiri edi utaraki goro muthenya na ni wapeta ko boikia ma 2000 ni ndo wa data ya mweri kohete bia cigana icio ni inya inya tu onire na ni muthenya omuthi inya tu onire kuma hau riu ni gukimuganaga yes kumuganaga mwinake mwathie handu gukiria no akiona ti guikara kure ndurona andu makona marabidavi ona ni kuria mu maraji muthire ranji ukarigagwo we ni kiwikaga thino maruta nyamera ruto ugo akarumio na athi gwithamba moko ethamba moko akoya serviette kumunengera kana gatamba yehure yes we mwikarania na mundu mwarikia kuria mbaru ona urenda gucokera nikuria we ciako tuthipiki cia waru to gacoka mugira kamutungi kau ka tuthipiki arutire ogotigwo tu irabda isamara ogotigwo tu ogaruta isamara mbere Nairobi ndeke waka don't work bana rito nikiona igwo gacathi aratigwo ro uguo aratigwo uguo na no menye ni mundu apetiri no igwa ni araigona ni kugira nginya kovo one cia hetwo ni brother ni arenda kugira kovo na hena bia kompete mshwari no arenda gwika atia gwitia you tell me who does that petty ugikorwo wi mundu petty ni mathiaga ona na tiki kana ki ti ni undu wa mwika kuna kitu mmemfanyia she's just feel fed up na atuika fed up nawe tondu arona you are just a commoner utire effort you put no there is no effort ni menda uikara uguo rugo igwa ndakwira aikaro kimukenagia here and there ona no mugiria tuhwa tumahwa haha kiria City Market. City Market. Emende temahwa na dimenya gitumi. Mudo dia. Mama wa ikara thiko igire maoe. Amure hamanyito na nugira gucia ni bacoka. Gacoka kahiga maitho. Ndi akaigwa wega muno. So Lucas ati otindo kiuria ni kigira tu moci akinya manene ni egukinya manene tondu wa amurora arora mwikire yake ya maundu ri is very ordinary very ordinary na andu matienda goguo especially haha mwi thino wa thiko ici cia mbere cia wendo maundu matienda makoro me ordinary menda gukoro wi mundu wi ahead tondu we to we wi githaka we ni gucagurite gatagati-ini ka aingi na angi marenda gwika maundu macio utarenda nginya kugeria oeto we githaka ikaro kimenyaga uguo ni araitwo na hiti maingihire ni mahitaga nginya kuria kuhite thiko ici ni oru marona nyamu ina mugwe mugongo ina no mategeranitie nayo ahitire oru muno ria mekuona nowadays Jatete muhuriro wa mubangira wa indo wa Jose. Yes.
jamani akoragwo athiite ni akoragwo ature-inite uri arenda indo ihuru yes to kuingira na ndukunduku ni akoragwo abangite indo ciake taru ngithikiriria nginya rwimbo ruria rwambagia ri it's very interesting ndiraigua yes ate aha the king asante sana rwimbo ni rogenia muno na rukenagio na agathirwa ona kenaigaga haki akoragwo acanganyikĩirwo ta mũndũ ũcio ũrĩa ndete ndamwendete nakende kwa acanganyikĩirwo gĩthemba kĩu onake akorĩa ndete rĩoki it happens it happens and in fact ndĩrathomete kaatiko kam over the weekend na karangenia mũno by the way kararĩ very interesting karandĩkĩtwo no mũirĩtu na akauga atĩrĩrĩ rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ mayo namo nĩ kĩriga na ngwĩciria nĩ twahutĩtie kaũndũ kanini kegamainie na ndeto ĩyo o haha mĩtambo-inĩ akiga maũndũ mamwe makoragwo me kĩriga rĩu kĩrĩa gĩtagwo kĩriga kĩnene tondũ wa rĩrĩ nĩ gũkora atĩ mũhiki nĩ acomoka na nĩ ora kuma kwĩ mũrũme tondũ mũrũme ena side chick tiguo agakua twana twake twĩrĩ kana gake kamwe agathiĩ agakombora nyũmba na akauga nĩ moranwo nao na mũndũ ũrĩa ũramũhikĩtie na agakĩambĩrĩria rĩu gũkĩhaco here and there tiguo as life would have it kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoraga maũndũ macio matirakinyanĩra na hihi maũndũ marĩa ũngĩenda gwĩkĩra ciana ciaku rĩ ũkona nĩ ũragĩa shoti ya mbia ya kahiũ tiguo ya keci ũgakira na tondũ arũme gũkũ no maragĩkuona onao rĩ na mena mbia rĩ icio ũretha ciagĩte icio ũretha rĩ o we mwene ũgakira wacemania na ũmwe ũkarora ũkona nĩ aragũikĩria mĩguĩ ũgakira ũkaiga atĩrĩrĩ kuba makanga kuba ndereba rwanyita ũcio wakũria rĩ nake agakorwo nĩ angĩte atĩa nĩ aikarĩtie laumira kwangu rĩngĩ wanyita ũkambĩrĩria na ũkambia gũcoka meciria-inĩ maku ũkeuria kĩrĩa kĩratũma wĩke atĩa weke oguo na in your mind gakuhitia atiriri kira kiratuma weke oguo ni tondu ndurakithi mahitaji maria ma bata ugakira ukona no korwo onocio wombitwo ni murume guo ri no nginya korwo ringi ari na mwana na ringi ndakithaga ki mahitaji akwa anakithi nwanyita ukambia kurio ni guilt nwanyita riu ugakora gwati wewe side chick ya mundu ni undu wa kuyuria ciuria icio ri ugakira tondu riu ringi miaka niri kana ni 3 ri kuma ima gwaku ri ugakira ugeciria atiriri reke njarie na mundu uriku uyu muthuri uria wari wakwa ugagikorwo na ni ahikanirie na riu tondu no akimenya arume no ari na wina mwana wake kana ciana ciake ri na no amu approach ri rwajita no amu approach ri na wena hikania muvile on no bado wina ciana ciake wina cio na ni tondu ni wambiriria guthondeka kindu gitagwo reconnection ri na ka attachment ke hoginya ga ciana ke ciana no agera gikuga gikagatia aikigeithagia ciana ayo ka itiga pesa maita meri mundurume no uri agitiga pesa maita meri ri oginya riri kira akona cia viate aka cia eleki aka tukererwo kou ndakwandaga agatukererwo kou ajita rego gakorwo atiri we waimire gwaku no anyita tondu murume guo ena muhiki riu we side chick ya rume igana murume guo ule wale murume guo toni yake ikanirie wa mute na muthuri ungi ukagaki wendagi ukaga nyumba ndokaga nyumba tondu gukire na ciana na wakimuria ni out of bound mucemanagia bypass ndu wa kuria mbaru cia thenge irabu-ini mucemanagia na riu gagoka ngugari karenda kuona ciana agacererwo ugakiuga atiriri mundu ni ukigiria ciana no ukigiria ithe wa ciana one ciana ciake ndungigiria agoka agacererwo kuinuka tukererwo kidogo Devil is a liar. I was so unfair. You are very unfair. Very
unfair. Very unfair. Riu gatigwa wagagite na ni wari na ki na mucie na gwaku. Riu we goko gwa wagagite. Gathuri karia gagitweka ate ningi ni kahitia gakue. Tondu twingire tugikuaga. Gahitia gakue. Riu ningi ukambiriria gwetha kangi. Yes. Kiria giatumire ume gwaku. Ugakorwo we nikio number 1. Yes. We niwe kwanja riu player uria mukari muno. Wa ndeto yo. Riu mundu cio ndona by the way arario maundu maya. Majo sega tutura. Ati ucio wendete ndakwendete. No ucio takwendete nake ndendetwo. Na kuria ndanite nake timwende. Na kuria ndanite timwende. Very sad. Very extremely sad. Utikite uma gwa kuri wacoka watuika side chiki ya muthuri uria wateire ni gutuika ucio side chiki ucio wateire gutuika side chiki yake in the name ya jana zile kwa sigeithia ni uri muragera ni mwakareka kuoya tondu riu ndiatigani ndari na wira ucio waku tondu muke hau aikarite nyumbera waikaraga giteire kira waikaraga hau ari kana na master akorire nigetha moka kamucie kau no kiuma no githi no kiuma tondu azira ye waikara oguo kana ndo ari serious view watuika side chiki ya mundu ucio ati ile name ati ndoka kuona ciana na nikio riu uri ungi nake ni umwirite ruku ndangeingira exactly na ni akuragia are you still in contact with your baby daddy yes ukamwiraga ni riu ni ndike mugiri no ndararaga kawira no ndararaga atona maita maingi okaga itari kwa David ande hii dunia inakimbia gire hii dunia inakimbia bwana ulia wendete ndakwendete ati wora na story karangenirie muno very interesting yes na rewe ni reality ya ground is the reality on the reality tondu uyu okaga kuona cia tondu ciana ciake ona wangegeria kuga ati ni mwarikanirie akakwire acio moka kuona ciana ndukanathake nao ni imoda Amerika gacio ni abifrendi ciana pio ikamumisaga wewe nyina weku ati ogeragia komera ni umenyane ni njikaga maundu mothe nyumba no okoria oka kaumbira maundu macio mothe kinya gatiga mbia cia kuriha nyumba moizo mwikoraga mukinyua kawaini egukite nako kuma umuthu wongere ngaigiri mutimenyaga cukuru cia hingo ciana ciathiĩ gĩcagi ora kĩgokora ũkuĩte yes kangĩ ũkora thua nĩakũhirire ihu wĩna kana kangĩ ũmũkuĩire ũguo mũcetho atĩrĩ you see the transition is very funny yes transitioning from a married woman yes now to a side chick of the same man yes thank you we nĩ ũnjĩraga ona kũruhia-inĩ nĩ kũ indo ciĩkaga atĩa ciumaga na ndũhũragĩra thimũ 69 kũnyoria otarainũka thimũ 69 arata ciaku nĩ tũkĩendaga magĩtũhũrĩra no ningĩ ndagakĩhũre thimũ 22 na harĩa ũinegena-inĩ koguo no nginya ũikare ũgĩũkĩraga o mũthuri agĩthiĩ kwaria kwĩra na rĩu ngwendaga gũkũria njũke ĩkarĩra ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ ona nĩ mwana ndona ta imbaĩ ndeciria ngwĩra ũkamũria aimba kwahana ta imbĩte maitho na niĩ ona ndiramuona wega atĩ ahana ta imba maitho nĩ ta imba maitho anga nĩ aranja ya mũnyita ĩrĩo nĩ thaa 3:30 cio tukũ wakĩmwĩra rĩu rĩ tũgũgĩka atĩa ndagĩka ĩno ngũragia kana nĩ ũgũka tũmũrore ngũragia kana nĩ ũgũka tũmũrore tũmũ-observe kũrĩa andũ magiagwo mũno nginya mũndũ akinya handũ agaga nĩ ũkũmĩhihinya ruo tondũ ndũkanahũrĩre thimũ rĩngĩ itarĩ wona ndaumagara ũguo ũkahũra thimũ ĩmwe
Ore tindo ngimithia mundu na ringi ni muvire kwirораgira. Yes. Ore ba wirathie kuingira na ndona gekingira. Ni arira ikarira. Akauma ningi guthie nja kwaria na thimu. Akaima ningi kwaria na thimu. Ukamura he ni mwana ndamuhutia ndaigua tari muhiu. Na andu acio matiko masevetwo maritwo mwega ndio kandu wamenya uguo. Atiko watere acio magiaga andu no karora thimu icio gona thimu ya muthuri. My love, lovely wife. Yandikagwo wife. Kana wanja. Yarira tana ni andikite wega sweetheart sweetheart babe irio cia muthemba iria ciandikagwo ni andikite kana Mrs number 1 andikite icio mwatinda tinde kana akiandika wa karindi rero mugi thimo inyanya Abugire agikuruta ritwa riu nacio utehura gweta gukuruhanio mwana gukorwo ndaraigua wega mwana ndaigua na gukunja kwa gambaku he handu ndaigua ukiugwo mbumure more iyo ndo cia muthemba ucio ukakimuria riu ngikiri naki na riu undu ungiahurira thirikari urahurira ndinjiki atia ndu tugukiugaga mnari kono ukete ni umuthi atiriri riu nona ni thaa 1:30 no ko wakinya haha thaa 2:30 ri no menya mbuyugitwo ndungimenya ni ki ukamwera ni nguka ngimenyaga eguo ringi unjire ndaigua ngui kugite nja ndiramenya niki ukamwera hurira wakimu rireiba hurira wakimu muria kana ni mukinyu onegua mukigianire yes acoka igua mundu ni acoka acemania na mundu mwega uramutiriti wega yes cio ndakoragwo waku mwagikarania wega mutari na uhoro wake maticho na mundu ukuhurira thimu na itathiri yes o ndagika na arakwira kaundu ga gutuma tu no nginya ukure hari ori winuke uigua nginya horo ari ukiurio nginya remote mana ni aririre ukaigua oria kanyamu gaka Netflix nike gatararuta wira kamurie tirake gwitigite ka onini gwitigite ka ona ndi kuonaga movie hau ndirakahinya ndiraruta ngegeranie nako kana kuhurira kiria video kana kuhurira video abo tutorials kuhurira video kora Igo inyo muikarete uguo tondu Man City ni kuhingorenda kuingiria bao kuingiria mundu arakuria akoragia horo wa button ya remote akoragia gakoria niki gatarahinyika riu kana ogiuki ogiragirite thimu igokengi ugira ri no katha cigana maybe in the next kido 1 hour I'll be there guka mufira wathira uguo no guka ni uraria gukiaga gukiria niki irio ni ugucikora hau kiria ndiro iguru kai mugikoma thaa 2 twathie toro niki turagika ha utari ku Rewe koma thaa 4 twathie toro aya asante sana jehereria iremithia yes na nigukwirite atiriri hau kabere ndakwira kuringana na githomo ke university ure riu kiri kina model iretwo student centered funding model riu ino tiganu nererari ya tenere ibesa iraheanagwo ki block ndakwira ni kuri maundu maingi muno mekitwo na ona ciana ona riu by the way ya 2023 ara marekire kigeranio no mathiite na mbere guki apply ni undu wa gugiteithio ni thirikari na thiini wa bands iria cigikiritwo ri we ngwirire band yaku no ikorwo a band 5 hau ni ho ngikorwo tondu band 1 ri na aria tugaga extremely needy vulnerable
orphans, disabled, na social protection beneficiaries. Acio nio me hau thini wa band 1 na ni maraheo kindu turagita scholarship ya 70%. Magacoka makaheo loan rwa 5%. Household contribution ni shilingi ni 5%, which amount to an upkeep ya upkeep loan ya $60,000. Haya ukaima we na band 2 na wera ni extremely. Band 2 na yori ni low. Aya scholarship ya ko 60%, loan 30%, household contribution ya 10%, na makayo upkeep loan ya 55,000. Band 3 ni omareto modest income and low cadre workers needing significant support. As you know, scholarship ya ni 50%. Loan ni 30%. Household na on the household contribution ni 20%, na hena upkeep loan ya 50,000. Leo band 4 ni middle income. A justifiable need for funding due to program cost. Egetwika the cost yo iguru muno. Na mundu cio ni income yake ni atwagita middle income. Ni 40%. A scholarship. Anyita. Kogu hena scholarship ya 40%. They chip in the rest. Hena roni rwa 30%, and household ya 30%, ucoke upkeep loan ya 45%. Hena band 5 ino ndio ngorire riu haha ni hori tondu ino ni maundu maingi ngorire mararora tondu ndungituika ati ni urahota kuhunia ngui no ucoke tuike ati no urenda thirikari thomithie mwana na wina ng'ombe ukinyita wendie. Riu kwi maundu maingi muno mararorwo haha nginya gwakiurio muciari ucio okone ari matakaya ni muthemba uriku nigetha kimenyeke munyuire ndu kuona. Riu haha hena ni high income and potential need for modest support due to family burden ya 30%. Ni scholarship, loan na loan 30%, household contribution ni 40%, guciano waiwe ni athi iguru piu, na maicoka makayo upkeep loan ya 40,000. Riu ongerona ni maundu maya ari ni assessment iria ciikitwo na gwakitwika ati ni gwakimenyeka kuringana tondu maratara riu ino ya mwisho band 5 ni mundu wothe ungikorwo na income ya makiria ma ciringi 120,000 no ni akuremero hihi gukorwo na ciana ingi ningi irathoma. Riu acio ndio na nikukiri na riu ma Kenya ndui nikukiri aria makiugaga wenye kusema ni makira makaiga atiriri eheria maundu macio mothe waiga digiri ureka ni mbeca cigana ni 300 irangu ile hibuku ria seki akandika ndakona kigi nagacoka kaguthamugutha mwana uguo amenyitite andu agithie kunjonora Kamau athie kunjonora nyite no wona ndari ha thukuru wira wakwa ni ndarikia riu tugacamania hingo ya digiri riu we nawe ukorwo ukenaki na digiri ukena digiri we mundu reka atia uthomete riu iyo ni ori model rere ndakureretwo student centered funding model ti gukorwo re kurera gwati hi andu aciana iria itari no hoti acha koguo ni kurarorwo uhoti waku nginyita ni kurarorwo uhoti ukinyite ha tondu riu ndungigituika by the way no urakenda guteithio na ni ukoragwo na ngui iraria mithuguiti othi azu mageti kwa dog biscuit kugura sausage nangu kuirenda orio to wate kale kwa hero ya moizio sikora jivu alwa matuikaga amati hotel ya niti no achokathi kwa mundu ucio by the way ri wathi kwa mundu ucio okamaka ena nginya nyamu iria cietagwo exotic nyamu nyoni utari wona uiwe mundu ena nyoni utari wacemania na ornamental birds ena cio akwiraga itumbere rimwe ria nyoni yo itumbere rika ararendia 20,000 rimwe na no orenda scholarship na arenda heo nginya kire upkeep no ni gukiri na time there is still time ya mundu ongikorwo ndekite atia
da applyite na arĩa mangĩtuĩka atĩ ona matiamũkĩrĩte kĩndũ kĩragĩtwo marũa na rĩu ũngĩtuĩka atĩ ningĩ nĩ wakira werora wona andũ harĩa ũrekĩrirwo tiho no hote ku appeal kũringana na kĩrĩa ũraheagwo ta rĩu we no ũnjikie band 5 no tondũ nani ndethukia wega rĩ mũthuri nĩ ngũĩ mũndũ wĩna mbũri irakamwo rĩ na iria rĩa mbũri rĩ mbia Nakenyo iria hau kwa mũcere iria rĩa mbũri nĩ tũĩ rita ĩmwe nĩ ciringi 150 rita ĩmwe nĩ marita 4 mũthenya na nĩ marita 4 mũthenya ũngĩgĩkĩrwo mwena wa ninde nĩkĩ rĩu ũguo nĩguo gũkĩrĩ na nĩguo thirikari nĩ ĩkĩrutĩte almost 25 billion iria rĩu cigũgĩkorwo igĩka atĩa igĩkĩhũthĩka na gũcugurĩkĩra maũndũ maya na andũ aingĩ arĩa marajoin university maũndũ maya nĩ maramamenya rĩu thĩna nĩ ta ithuĩ rĩu tondũ inyuĩ mũtiramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere household na bandi na ningĩ ciana iria inyuĩ mwĩ nacio rĩ ndĩrona ta ikaingĩra university o ũguo na magũrũ ciũkĩte itonye aja ona nĩko ta ona kweria rerio athoma nyamũ icio STEM rĩrĩ tarĩ ũgũka magoka tu matonye tondũ kĩndũ makarĩa nĩ tondũ rĩu rĩ matekũng'ang'ana ũrĩa mũciario nĩ Victor haha atwĩrire makinya nĩ grade kĩ nĩ 13 grade 9 nĩkuo maraingĩrĩra kĩrĩa rĩu makinya grade 9 tio marakiuma mambe mathiĩ na thukuru nĩ ĩgakorwo ĩrorete yes nĩ tondũ kũrariga ona mathi grade 9 mauma grade 9 magathiĩ kũningĩ ona rĩrĩ ndũririkanaga arimũ nĩ makithirio irathi secondary ũgĩcoka gũgĩtuĩka gũkĩhũthĩka kiugo itaimĩte njiguĩte domiciled be domiciled in the same school domiciled giako niki ni tondu riu makibatira ukiuma riu thukuru ucio riu mundu akiuma thukuru ucio riu magithie tondu nikuo magathie tondu riu secondary mathukuru ndungigitwara thukuru ucio na tugage na urathie na mbere grade 8 aria makirigwo matirauma mwaka uyu aza maguthie grade 9 riu edoro na wori arimũ makwiraga ona metereire circular Emoga ati tigwete guti ndo tuigete kuma kwa Ministry of Education Ministry of Education no nĩ kĩhandĩte horo wa detail nĩ horo ũcio ndagũkũhe wa kĩrĩa wa university na nĩ arĩa I think arĩa maraingĩra cohorts metagwo cohorts arĩa maratonya rĩu mwaka ũyũ gũthiĩ na mbere no rĩu gũkĩrĩ arĩa megũtuĩka sustained na model ĩrĩa ĩrakĩrĩana hau kabere which is getting phased out arĩa rĩu magũthiĩ maumĩte megũthiĩ rĩu maimĩte nĩgetha yanyu nao meke atĩa moke acio no kũokin lama o primary se mathomagĩra rũciũ gatuĩka university aza awe kũndũ merirwo nĩ makauma mwaka mathiĩ community service by the way hena nyamũ ĩyo nĩ marĩkia form 4 marĩkia form 4 eretwo grade 13 ndikana grade 12 hau ũguo araũra hau nĩho makauma mambe moke gũkũ kĩrĩa mũingĩ-inĩ twambe tũndiru nao nĩgetha macoke rĩu kuma hau magĩclassifywo mũndũ kũringana na kĩrĩa hihi ũhoti wake okorwo tarĩu okorwo mwana ona tarĩu thaa icio ũngĩkĩmenya ciana mwana aku kĩrĩa ageka atĩ it's very easy tondũ nĩũkũrora nyamũ icio ciandĩkagwo exceeding expectation approaching meeting ũkarora rĩu nyamũ icio wacirora wega rĩ nĩ ũkũrora wone haha oyo nginya ciarai nĩ below expectation ya kigo kĩa Ngai ndaramenya mũndũ mũgũrĩre ng'ombe atuĩke mũrĩmi tene rĩu ũkũhota kũrora wakira ũkona na rĩu ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ rĩu tarĩu kwĩna arĩa meja wa STEM tiguo acio meja wa STEM kũringana na Victor nĩ twerirwo atĩrĩ okorwo rĩu nĩ andũ a mareka physical activities icio ciĩkagwo ũmenye mwana ũcio akoya raini ĩrĩkũ raini ĩyo na no aturaini mahenya by the way kana marore mone mwana ũyũ no arũe ngundi mamũtwarĩrĩre raini ĩyo kana karate athiĩra irio ya karate athoma mĩaka
othe matigathiĩ STEM. Aca othe matigathiĩ STEM. STEM nĩ arĩa rĩu morohĩgĩrĩra mũno kĩrathi-inĩ. Yes, rĩu acio nĩ arĩa rĩu tukiugaga rĩu nĩ andũ magũgĩka megũgĩtuĩka ma engineers. Yes. Na arĩa angĩ matuĩke ma architect. No nĩwona hena group ĩngĩ yarorwo wega ĩkoneka ĩno kwandĩka composition nĩ ĩrahota. No rĩu ũgwakinya nĩ mathabu rĩ hatirĩ makorano mwanangu nĩ ekũrwo ikĩiteke arorwo kana nĩ ekuoya mwena ũcio. Atholete mwana mĩaka 16 athomete acoka kerwo we no we kũringana rĩu harĩa wakinya rĩu we ũrathiĩ kĩrathi gĩa karate kana dancing mainagĩrĩ agatutura gũkũ. And they'll make money. Yes. They'll make money. The guy called professional. Yes. They'll make money. The guy called professional. Yes. I think that's the way it is. Yes. As of now. Tuyokete ati nĩ gũkũgĩa na kĩndũ kĩragĩtwo information njiganu nginya na kũrĩ arimũ nĩgetha twamoria rĩ matũcokagĩria magathiĩ gũtwĩra metereire sakiuro nao. Jemo